Mũcemanio wa ndukũ igĩrĩ gatagatĩ ka rũhonge rũrĩa rũnyabaraga thũgũri wa cai bũrũri-inĩ KTDA na arũgamĩrĩri a matinga ma cai kaunti-inĩ ya Nyeri, Maragati, Gĩtugĩ, Cinga, Iria-inĩ na Gathuthi nĩ ũthararĩte na gũcũngĩrĩria ndũgamano thutha wa mĩena ĩyo ĩrĩ kwaga kũiguana. Madirekta aya makiorota rũhonge rwa KTDA MS. Ndinetĩkĩra kĩgwatio kĩu atĩ matiuma na kuorota. No kwenda gũtũnyarira na kũrega gũtũthikĩrĩria na kwenda tũikare ũrĩa tũtũire tũhotometio. Koguo ndinetĩkĩra icio nĩ ciĩgwatio nĩ ng'ano maratũhe. Ngirimiti ĩno ĩrĩa matinga maya manjĩrĩirie kũharĩrĩria mweri-inĩ wa 10 mwaka mũthiru kũrũmĩrĩra mendekithia mawatho wa Tea Act 2020 ũrĩa watanyĩtwo kũrehe mogarũrũku ũrĩmi-inĩ ũyũ, ĩratanya kuongerera mũrĩmi mbeca, no KTDA MS ĩkauga nĩ ĩrabatara kahinda makĩria kũmĩthũrima wega. Hoya mũthenya koguo cia directors na MS nĩ kũiguithania mũthenya tũgũtũikare thĩ maikare thĩ ithuĩ ta holding nĩ observe the process nĩgetha tũtigĩrĩre gũtirĩ unfair practice maũndũ maya mekũiguithania maũndũ ma gũteithia mũrĩmi. Rĩu madirekta aya kũgerera mwandĩki wa kambuni cia zone 4 makauga mena hinya wa kwaranĩria na honge ingĩ cia ũrũgamĩrĩri wa macani, no KTDA MS ĩkauga nĩyo ĩna wĩigĩrĩrĩki wa mĩaka mĩingĩ wa kũrũgamĩrĩra ũtonga wa arĩmi. Ngirimiti ĩrĩa ngũrũ nĩ ngirimiti twahũrire mũno hĩndĩ ya reform, na tondũ ndĩkoretwo hete directors aya mahinya ma kũrun factory ciao. Power ĩyo yothe ĩkoretwo yoetwo nĩ management agent. Koguo ngirimiti ĩrĩa tũthondekete haha ĩcoketie mahinya ma gũtongoria factory citũ kũrĩ arĩmi. Nĩ kũrĩ kaunti ihotete kwandĩkanĩra ngirimiti njerũ na KTDA MS, no kaunti cia Nyeri, Murang'a na Kiambu itirĩ irandĩkanĩra ngirimiti njerũ na KTDA MS. Na region ta rĩu Kiambu tũgacemania mũthenya wa kerĩ, tũcoke tume hau tũthiĩ kũrĩa Murang'a na tũcoke tũthiĩ mwena wa Meru kũrĩa gũtigarĩte. Mũrĩmi wa macani gũkũ bũrũri-inĩ no athiĩte na mbere gweterera maumĩrĩra ma mũgarũrũku ma rũhonge rũrũ rwa ũrĩmi. Madirekta arĩa mathurirwo makiuga magũtigĩrĩra mũrĩmi wa macani nĩ ateithĩka. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.